aterere andu a Ngai o ihinda-ini riri niguo he muthuri urangorete tondu muthuri uyu aranjiraga ni kumbana ombanite na komba muiritu munini muthuri uyu muthenya umwe nyumba yo komboreire muiritu uria to muiritu uria ti bata wa muthuri naguo ni mbia niguo kiungai athiri agikora kuri mundurume ungi uri kuu kuu nyumba iyo muthuri uyu riu akirakara na kihinguka maitho nake muiritu ona muthuri ni athie na ni ona ngero iria yekika niguo agigithie kuria guthiagwo akimenya muthuri uyu nawe ni tukuonana kuohwo kuria muthuri ohirwo ni kurito niguo na ni kuru tondu muthuri uyu mieri 6 yathira mwega na githia kanitha na kianjia maundu ma mundu utari na thina niguo akoreirwo ni kiundu utuku akiona tari kioneki agicoka akiona ni ta kiroto tondu onaga muiritu uria akimwita etoro akonaga o muiritu uria ni aramwita etoro na akamwita biu riu muthuri uyu oimaga ona ni aretwo akafuguga meciria agathie kioro athie kioro agaikara kou akanina ithata rigima guku kioro-ini arona ni mararia na mundu wa njoyo agacoka akona ni mareka ciiko nake riu guku kioro ciiko iria manekana mundu wa njoyo cia gukomania hamwe nicio riu arekira kou na arona ari nake hana mararia muno na riu ni kiroto-ini kana riu ni live riu ni aumire athie kioro tondu ni gwitwaretwo agokira okira agatiga muka agathie kioro niguo athie kioro nenjaga koguo athie kuria aruta nguo ciothe to ndagugikoma na nguo kuri iria mundu agikomaga nacio niguo agaciaura muthuri ucio wira uria kurutithio kou niguo uhana wa jehanamu ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa nie marito makwa njetagwo Simon K karibu sana ngonyite ogeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigua wi haria hagirire tutanagithie muno broti cia Joska gwicire ndina broti imwe just one of it na riu uria ukuona chance ya gukigura broti ino ni sawa Joska phase 4 Joska breeze ndirakwendire ciringi 395 na wakenda kugura na installment 450 wigire deposit ya 100 balance mieri 6 the lucky one akihote gukigwatire wemwe wakamwithia tu kuona project ingi na undu ucio ngi nguririkania ati broti cio cina title na cina handu hega ready title deed. For more information hora na beno ya thimu 0715 999909 0715 999909 kana ukihurire nie Simon 0724 333 0724 that is my number wakihurira na nigukuhe mitaratara yothe ngwira maundu mothe wenda gutumire map gutumire na office ni gikwiraga cie kuria Thika building itago Mco Plaza building 3rd floor room 302 ungihura namba icio ndakuhe wenda guka office gugu direct wega kana ku direct wega ni namba iyo ngi ndakuhe iyo ni namba ya office ne koragwo na muthuri wetagwo Kamori 0715 999909 tayari tuko tayari na gukuguraga ni kuonaga migunda genuine kabisa genuine migunda ina title migunda itari no shuke mugunda utakaigua ate scandal kana atia na ni kucokeria andu aria turehanite nao thabari ngatho muno kumarire ndoyanire na kambuni no ya tayari 3 years now andu marumanagirira nani order launch project Jero makagura ngai amurathime muno ndakana muime noguo mukoretwo mugika to ni njui ni munetwo title cianyu na ni njui ni mukenete muno tondu wa kuheo title mugathi mukona migunda i handu hega na mutikerira tondu iyo ni investment ya fata muno we uratujoinire githi na mbere gutujoini thina wona ndaruguria ga project kero ni nguraga ngurehagira tu project twi handu hega muno geragia tu o rio ngika ukahota kuya ona korwo no gaka
na gikorwo ndukiri waigithia na tayari ni ngondogerie turita rimwe we ukoragwo ugitigira ukauga atiriri andu ni matunyirwo kambuni cia migura ni cia tunyanyire geria na tayari na wone ndukerira murata wakwa so I wish you the best ugithie kuigithia na tayari lands and housing undu ucio ngi tondu ndina ndungata ya Ngai yanjerero muthi twitaga Apostle Manoa ni ngwenda tumuthikiririe na ni ndungata ya Ngai koragwo tumitwo ni Ngai yarie maundu ma Ngai na ni njugaga ni angenagia muno tondu aragia kiugo aragia Biblia uri hana okaga gukwaria matuhuhu maria andu hihi makoragwo mena mo kana maria andu makoretwo mena mo niguo ni njokagia ngatho muno ni Ngai kuhe ndungata teno yuke gukwikorwo kiaria kiugo kia Ngai na tutana kimuthikiriria ndina njira ngwiraga ya kugura airtime ugikorwo kenda kugura airtime kwi line o yothe winayo kana ni line ya Safaricom kana ni ya Airtel kana Telcom and you want to purchase or to buy airtime from M-Pesa undu uria gwika ni kuingira hare M-Pesa ini uthii kwa lipa na M-Pesa pay bill wikire 193 na ni ngwiraga wandike pay bill ino handu 193 tondu pay bill ino ndingi ku fail ona hanini ndugakora ati ni wekira credit na ndina igiranga ni yaikara igika reflect apana he ita reflect immediately ikira pay bill ndakwira wikire na mbere urenda kugura airtime wikire besha ile urenda kugura wikire pin yaku ucoke ugure to bundles tuthikiririe Apostle Manoa so karibu sana na weigwe we haria hagirire thank you so much Apostle Manoa asante sana karibu sana guku gwitu thengio muno okay ni wega Ngai ni mwega ni ajikaritie thiko icio amen na no andongoretie amen na no nyonete utugi wake niguo na ngona uhoro wake wa magegania niguo koguo uhoro wa Ngai niguo kimuri amen no uhoro wa Ngai niguo torania ikiro-ini ciothe cia mundu kuria nyumire ni kwega biu mbura ni nene na ni twanjitie kuhanda na ni turona Ngai ni egutuhe buthi Ngai ndariganirwo ni ithwe tondu Ngai ndangite andu ake na Ngai ni aririkanaga andu ake ona riria kungioneka ta kurituhire koguo ihinda ria Ngai ria andu wothe ni rio rikoragwo ririega ni ndakena ni gukorwo njokete giikaro giki na nigetha hote kuheana uhoro uyu mwega wa injiri ya mwathani Jesu Kristo koguo no utege matu nigetha tuigue mugambo wa Ngai to mugambo wa Ngai niguo koragwo ri muoyo na nikio njukire nigetha uhoro ucio tuhote kwaraniria tondu uhoro wa Ngai niguo thayo na niguo utorania koguo ni wega muno wo urathikiriria Ngai ni mwega na ni mwihokeku muthenya wa umuthi andu a Ngai to ni heagwo uhoro wa iroto muno ni andu makiri maingi niguo aige ona ringi angi mundu akamba kwaga chance niguo ni uri andu makihurire thimu cio uhoro wa iroto ona angi mahoya ona angi gukiaraniria to kuri maundu makiendaga kwaranirio makoneka njira niguo muthenya wa umuthi hari mundu wothe ungikarota na nyamu iho itagwo snail ni dongoro dinoho kana niyo dinoho atwamita atia kuri andu mamitaga dongoro na angi makamita dinoho na tukimitaga snail na githungu dinoho ungigathie handu hothe ri niguo ni wonaga ni handu hatenderu na ni ukionaga igithiaga itenderete wega niguo inyororokete kunyororoka koguo ni kuga wega ucio ni roho munyororoku okay na kunyororoka ni kuga wega ni uguteretha no dinohoti gukiuga ati ni njuru tondu ona ria gukiurite ni cikiingihaga niguo to ikiri ciumbe cia Ngai no ungirota nayo ni kuga heroho wiho we naguo wagucokia na thutha kana guterethithia koguo ni uguteretha muno undu-ini umwe no uterethe undu-ini umwe miaka yothe uterethe riu hano Ngai okire atuike wa gukuruta muteretho-ini uyu uhote guthie mbere na no mahoya mundu akihoyaga niguo tondu ukionio
nĩ Ngai wendaga gũkorwo agĩkuonia gĩkĩro kĩu no wehere ũngĩhota kũmũhoya. Koguo we ũterethete ĩtĩkĩra kũhoya Ngai, gũteretha kũu nĩ ũkuma thĩinĩ wakuo tondũ guoko kwa Ngai kũrĩ o harĩa ũrĩ. Andũ a Ngai, ũngĩona nĩ warota na ndutura yugaga wega nĩ thayũ, na nĩ ndũmĩrĩri. Na ndutura ũngĩkarota nayo ũkorwo rĩngĩ kwanyu kũrĩ na mbara nyingĩ mũno na nĩ mwĩtanĩte mwarĩrĩrie, ũhoe wonetio ndutura, nĩ kuga wega nĩ gũgũthiĩ na kũgĩe thayũ na kwaranĩrio na kwagĩrĩre. Ona ũngĩkorwo no mũciĩ gwaku wĩ mũthuri kana mũtimia mũtindĩkanĩte mũno, ũkona rĩu nginya hatirĩ ũndũ ũngĩ, haha nĩ hakinya mũico, ũrote kĩroto ta kĩu, nĩ kuga wega ũndũ ũrĩa mũkwaranĩria Ngai nĩ akũũhe njĩra na nĩ ũgũtuĩka wa kwagĩrĩra. Koguo ndutura nĩ yugaga thayũ na no yugaga ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri nĩ kuga wega no ũhoro ũcio ũrakinyanĩrio wa thayũ. No ũngĩrota na indo ta mĩrũthi na hiti igĩtunyana nyama, nĩ kuga wega ũndũ ũcio mũkwarĩrĩria ũgũkorwo wĩna ngahĩha nditũ mũno, na nĩ ũgũkorwo mũritũhĩire, na nĩ mũgũikania mũno na nĩ mũkũnyarirana. Rĩu haha no ũkĩhoire nĩgetha roho ũcio wa gũtunyana na kũgiana ũkorwo ũtekuoneka. Koguo ũngĩrota na nyamũ icio ikĩgiana nyama, ũmenye hau hena ũritũ wĩho mbere, no ũhoire Ngai na gĩkĩro kĩnene. Andũ a Ngai, oho ũngĩkarota ũrote wone nyoni ta ici ciĩtagwo thonjo, ako nĩ mũgũcimenya, na tũnyoni tũngĩ twĩtagwo twanja. Nĩ kuga wega ũngĩrota na tũnyoni tũu ũkonaga tũrĩ tũingĩ gwaku, nĩ kuga wega nĩ ũkoragwo na kĩrathimo. No kĩrathimo gĩkĩ rĩngĩ we ndũmenyaga tondũ wonaga no tũnyoni, na tũnyoni hĩndĩ ũrona ũkĩrwo nĩ kĩrathimo nĩ tondũ tũnyoni tũkĩraga tene, na tũnyoni tuokĩra tene nĩ kuga hatirĩ roho wogũta. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũthotaga natuo, nĩ kuga wega wagĩrĩire kwĩmenya warahũke ta tũnyoni, nĩ gũkoma ũkomete, nĩgetha warahũka kĩrathimo kĩu gĩaku ũhote gũkĩgwatĩra. Koguo andũ aingĩ mũndũ ndamenyaga nĩkĩ kĩratũma arote na nyoni, no nĩ kwarahũrwo warahũke meciria, ũhote kũgĩa mũbango mwega meciria-inĩ, toguo tũnyoni tũkĩraga tene. Oho andũ a Ngai, ũngĩkarota na kũrĩa gwaku mũciĩ wone nĩ ũrona mĩtĩ ĩthiĩte rĩ straight ĩraini nene, na mĩtĩ ĩno ũrona ĩthiĩte wĩ mũnini ĩgoka nenehete ĩgathiĩ nenehete, ũkona nginya mũtĩ wa mũico nĩ mũnene biũ kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kwĩrwo wĩragwo ũngĩka ũndũ ũrĩa ũbangĩte, ũndũ ũcio wage guoya, ũndũ ũcio nĩ ũgũkũra, na ũndũ ũcio ũgũthiĩ ũkũrĩte o kahora ũgũthiĩ ũkũrĩte o kahora, rĩrĩ rĩngĩ ũgakora ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie mũnini nĩ waneneha na nĩ wagĩa mĩaramano na nĩ waneneha wega biũ. Koguo ũngĩkarota ũhoro wa maũndũ ta mau, ũgakoragwo ũkĩmenya Ngai e hamwe nawe. Oho andũ a Ngai, ũngĩkarota na ũhoro wa ũhiki, na andũ aingĩ nĩ matukanagĩrwo hanini, tondũ aingĩ mũndũ angĩrota na ũhiki aingĩ meciragia no ũhoro wa gĩkuũ. Aca, kĩroto kĩringanaga na ũrĩa warota. To ta rĩu ũngĩrota na ũhiki na wone nĩ keki mũrarĩa, kana nĩ iheo iraheanwo, nĩ kuga wega kĩu nĩ kĩrathimo. Mũkĩrĩa keki kana iheo ikĩheanwo, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩrathimo. Koguo ũngĩrota ũguo ũmenye wagĩrĩire kũhoya Ngai hagĩe kĩrathimo kĩu Ngai arakuonia, kĩu kĩgemu ũguo
na kina riri niguo oho ungirotwo no hiki niguo one andu ni mainire muno na maina riu hau niho mundu ageire gukorwo akimenya ni hari roho wohoro wa gikuo na hau ungiona ni muinire muno na no kuria muraria na muraria biu umenye hau hindeo nirio urerwo hena roho wa gikuo koguo no wagiriire uhoe ni undu roho cio wa gikuo na nigetha roho cio wa gikuo ukorwo ugituika ni wehera koguo andu Ngai uhoro wa iroto to ni uko kiri mwarie muno ungirota na maundu mau ukorwo kimenya maundu mau datariria ni meguka na ni megukorerera ungihota kuhoya Ngai kana maundu mau no mahote kuhingithio mundu ungihota kuhoya Ngai andu Ngai wewe hau urathikiriria muthenya wa muthi tondu haria wabici-ini Githurai andu Ngai na kuria Nyeri kanitha-ini ni njemanitie na andu aingi muno wiki cio ihana igire ihitukite na ni tukoretwo twaraniirie maundu maingi muno tondu ni hari muthuri urokite na ni muthuri biu na muthuri uyu ararehetwo ni murio na marokite ni undu wa undu muritu muno uturite o marituheire kwao mucii no horo uyu wa marituheire kuma aciari ao makua aciari a muthuri uyu makua riu uyu ni gacweka aciari acio makuire nake o niwe ithe gitumi kio moke ni tondu muthuri ucio agikua ni atigite egaya gwake nari na mugunda utari munene na ni munene kuringana na ihinda riri tondu wari eka mugwanja mugunda uyu ari na iritu atandatu muthuri ucio nake muthuri urokite niwe wari wa mumwe ari mundurume koguo mugunda eka mugwanja akigairwo eka 6 na nuthu nuthu igituika ni ari a muthuri ucio ati uria hihi mangigithie makorofane na murume no acoke hau none wako na hote kurera ciana na ithome na ikigie miaramano thutha wa muthuri ucio gukua muthuri uyu watigirwo mugunda uyu eka 6 na nuthu andu Ngai thutha wa miaka 4 tondu ni hari mwanake wathomagira ku wa muiritu umwe wa muthuri ucio wakuite miaka iyo 4 e secondary athiaga ndi na tondu arereirwo kou ni aciari acio akuru acoe we riu ni akionete wega no athomere kou na agigithoma athoma arikia form 4 agithie na kuria mucii kuria nyina ugicaria miaramano kuma hau athie muthuri uria mena mutimia wake makirikanira makiuga mugunda uyu andu aya to ni mahikire mugunda uyu tutikumanengere ni tukwigwatira na magitua itua riega itua riria matuire ni kwamba kuiriga mugunda uri wothe nigetha utuike uniform watuika uniform makiamba magiikara nyumba yari hau matatharitie ire yari ya ciari nyumba ya aciari thutha wa mwanake uria athie miaka 2 nirio macokire kumitharia na nyumba ino yaneanitwo ire igai ria iritu aria koguo nyumba ino ndiari ya muthuri uyu na mutimia wake makioya ikinya makimitharia mamitharia andu Ngai mugambo mwarie uri hinya kwazana ni kuhurukirwo ri mundu ni akwendwo emenyerere tondu muthuri uyu ni ahurukite na mutimia wake ni ahurukite koguo haha ri no gwati munene onokorwo aria matia wonaga omonaga nuthu ino ya mugunda mationaga mugunda iria eka 6 na nuthu nuthu ino ni omonaga teria yonetwo ni Ahabu na muka Jezebeli
ore ware wa Nabothu niguo aya makona nuthu ino nuthu ino andu a Ngai yarehire mangu maritu muno niguo thiini wa muci ucio na mundu uria wambiriirio ni mangu mau ni mutumia wa muthuri uyu niguo tondu thiini wa iganjo riu airitu ya matigeirwo kana atimia acio niguo ni wari na miti minene muno na miti ino ni yaiyitwo beehives cia njuki niguo nimo mwitaga atia na Gikuyu miatu ya njuki niguo riu muthuri uyu agikiona chance njega ya gukirithia njuki no ni atiriri wendo i muthenya umwe njuki ici ni ikarehe ngero thiini wa giikaro giake na ni ikamutunya mutimia na twarwo kurio kiri-ini tondu andu a Ngai mugambo mwarie ni ugwati mutimia uyu akirithia ng'ombe na mburi ugwati munene ni uyu muthenya umwe ng'ombe igithie uria ng'ombe thia gwithuithia muti igithuithia muti tuge no kiungai kana no kiundu gia giukire gwithuithia muti njuki ni kuma ciaumire cie murumbi ikierekera mutimia uria nacio riria ng'ombe cionire njuki na mburi no mitingo icioire ikiura no mutimia tondu akiriona matuko agikinyirirwo ni njuki igikimuratha wega biu ikimuratha mutimia agicoka guka kuoywo andu a Ngai gutwo thibitari uhoro wake wakinyite muico na agithira uguo na arikia guthira ciana ici cia muthuri uyu ni uto ni maragia na atimia aria na ciana ciao makiuga kiu ni kiundu gia kuoya mugunda uria wao tondu no ku agikwira na niwe waku ari wa mbere andu a Ngai ungiaga guthikiriria mugambo wa ciari kana andu aria agima mena ugi wa ma mundu ni ekoraga hatikaini o ukiguaga uhoro no ukauhuthia kana ukona ni uhoro utari na muthingi hihi ni uhoti uria winaguo kana riri kana ugi atiriri muthuri uyu ri andu a Ngai we ona gwekwo guo ona aririo ni ciana ciake ndaiguire na uhoro wa magegania ni ati mutimia wake athikwo to mundu agikua no nginya agithikwo o uria tarie athikwo gukinina mieri 6 muthuri uyu undu uria wa mukorire wa mukuire ta bathi tondu wa mbere ciana ciake igithama tondu othe ni moigaga utuko mundu ari toro aiguaga agithecwo ni miigua na guku maguru na thi riu mundu akaremwo ni toro agakoe na ihinda iritu muno na tondu ni moi niki kirathie na mbere makiona matingeikara mucii ringi mugunda ucio wothe magithama mathama mundu agithia agicaria kuria gugiikara buroti-ini akieherere ugwati uyu na ni maramenya uria mekire na ni moi uria gwathire koguo o ni maramenya no ni marona ithe eno ritu muingi wo horo ucio ndarenda kurekia na kurekia kuria ru ararega kurekia ciana ciake nacio ni thina irona na tondu ni andu mari na ugi wa kumenya uhoro wa maundu nikio metikirire guthama niguo mone thayo mathama muthuri ucio thutha wa mieri 8 maundu ma Ngai ni mamagegania tondu arwarire akigia iguku akigia nyamu itagwo hunchback ni undu wa gutharia tu nyumba ni undu wa gutharia nyumba na ni undu wa gutharia ruirigo niguo nginya rwa kuu guo gwakitwo iganjo tondu atharia ni magiotire iringo na magitharia ni magithire magikiiriga ona cio kuu guothe riu mangu maria nimo mamukoraga na nimo makoraga mucii wake na andu a Ngai muthuri uyu agia iguku ndekurekia no araigua hinya koguo roho ria umukavite biu wa nuthu ino na roho uyu wa nuthu ino ni wari amuka na riu nake ni agia iguku ciana nacio ni cia thama haha
muthuri uyu nioigaga niaiguaga uhoro ucio araheo na ni ucio araheo ni ciana ciake niguo ona ucio sister ciake ciugaga no ni hari roho wa mwaragiria akaigua kirwo warekia mugunda uyu ni tugukuraga koguo roho ria ni wamwikiraga guoya akaga uhoti niguo wa kurekia na ciana icio ciake mwanake omwe njamba noe uromiriirie biu tono makimwaragiria niguo aromiriria biu na arera ithe ni tuguthie niguo he muhunjia ugwitwo Apostle Manoa niguo atuonie ni ate twagiriire gwika na omoka niguo ni undu wa Ngai tonake Ngai ndahithaga andu ake uhoro nima moka turaria nao na turahoya niguo na andu a Ngai muthuri ucio roho ucio umwiraga ni ukumuraga niguo oka uhoro ucio ni wambire gutuma ona hane tare mu ni kwaria to kiroho kira ni kia munyitire to ni oka riu kumbura ni oka kumbura na kiamba kia kiroho kirito gia kuremwo ni kwaria no twahoya niguo Ngai akimuiguira tha akihota kwaria to ni murio waragia niguo niwe wataragiria ni withia hanaga mundu mutukanire kana kahana ta mundu utaragia mwanake uyu ahe uhoro ucio na twahoya muthuri uria andu a Ngai ni ahotire kwaria na kiuga kiroho kiu ria kimunyariraga tondu ni angiareketie tene o riria mukakuite no riu ndahotaga ona ageria kaigwa ni hari na hinya na hena hinya na ndarahota no Ngai ni mwega twaraniria muthuri ucio ngoro yake ni irahuthire na kiundu kiria kiroima kioima aroiga we mwene ni aigua ta hari kindu keuma mutwe giikuruka nginya na ciara na giathira mwiri ni kiroho kiria koguo muthuri uyu andu a Ngai akiuma kou araumire oe ni kuri Ngai we hinya tondu we ni araugire hinya uria uturaga umugiaga ni wathira na riu ni nguthie na ni ngwika uria muthe oigite ono korwo hathara ni thiete nene no ni nditwarite ni undu wa roho uria wangorire na roho ucio ni oigaga mundu ro watumire umugie ni mutimia wake na nikio igongona ria mbere riambire gutuika ria muka hari uhoro wa kwehera koguo ihinda riri turi to kwina mogwati maingi muno ta mau mandu gutunyana indo ciene na mundu akarega na indo ciene mundu ucio akorwo akimenya ni makinya atareirwo he mangu mekumukora uguo nyumba tayo ndiagirwo ni guthario ndiagiriire guthario tondu nyumba iria yatigeirwo airetu aya ni ithe na airetu aya makigaithio ni ithe uria kwagiriire nginya kiugikuyu na kiungai koguo mundu uria thiete kwihutiriria nyumba iria ni kirumia gaya ona kurima kou atari na rutha rwao no kirumi ona undu wothe angika kana ni kurithia hatari rutha rwa andu aria mamwire ni twagwitikiria mundu ucio ni kirumi aragaya na ni andu aingi muno magaite irumi ni undu wa gutunya andu ao na ni andu aingi muno makiri maingi mokaga kunjira ni matunyirwo ngakimera ni tukuhoya na ni matukahoya Ngai agacaria njira ciake na agacihuthia no ndu ukagirira uturite nginya miaka ta 20 wagite njira wina nduma tondu undu ungi unengera Ngai na njira ya kihoto Ngai ni awingagirira na wingirira undu ucio ni wagiraga na wagira hinya wa Ngai ukoneka koguo mundu wothe urathikiriria ona utunyanite indo ciene umuthi kana ni aguthie kwirwo ni mundu ni athie amenye kindu kiu ena kio kiene ni ugwati aikarĩire makara na no mamucine na niki ahana kihuruta gigikia mwaki-ini rekia indo ciene warekia indo ciene ona mirimu urwarite ni ukuhona ona wonje ugite wa ciana ciaku ithomete na ikagia maundu mega ma githomo
no ikaga wira ikanyaririka ni ikuona wira o nawe wina ciana ciaku nginya iraguruka na ni indo cione uregete nacio ciana ukona ni aguruka wa mbere na wa keri na ndungirekia ukatuhoe Ngai Ngai akuhe hinya ucio wa kurekia warekia nginya ta Sakayo uguo arekirie Ngai akuonekanire tona micie mingi ni indo ciene marite hatari kihoto makagia mathina marito magutura makinyagira njiaro ciao andu ni marekie indo ciene rekia kindu kiene na ni ukuona thayo na wona thayo ni ukuhota guthie na mbere na muturire utari na guoya no utari na meciria maragucuka koguo mundu wothe wathikiriria ni amenye indo ciene ni irehaga gikuo ona indo mundu agairwo gatunyana kiu ni gikuo na ndungiona thayo ona ungikorwo na mugunda wa ika 300 utunyanite ndukona thayo neana indo ciene ugie thayo ta Sakayo ugitunya indo ciene ndukona thayo ndungiona thayo ugutura na mahiurania miaka yothe kana ni ciringi ngoro yaku irituraga itari njiganiru yaria nao matari thiri atunyanire na thiri nginya kaundu kanini ukaigua ni ukura urora nginya hatari kindu gigutengeretie tondu ikaraga na hahu tondu rohoria wi naguo koguo no ngeigua miti yagamba kana mahuti kana ukaindwo na kana tondu wi na rohoria ni ukura tondu wi na indo ciene na ni wagite gucirekia no ngicirekia rohoria ni guthira uthiraga ukahota kuona thayo ukahota guthie na mbere na muturire na ciana ciaku na maundu maku koguo uhoro-ini ucio wa muthuri ucio ni umwe wa maundu maria ndeheirwo maingi motunyani no Ngai ni mwega uhoro ucio wo tunyani ihinda-ini riri na muno muno andu matunya indo ciao indo Ngai aromaiguira tha mahote kugia ngoro huthu na ngoro nene mundu arekie kindu kiene agie hinya wa guthie rugendo atiriri andu a Ngai o ihinda-ini riri he muthuri urangorete muthuri ucio arokite ari o wiki na ndanoka na mutimia kana ciana na arokite athuri ni marona kweli uhoro uyu ni uhoro mwega onako aingi ni mauregaga no riu aingi ni marahinguka maitho tondu muthuri uyu aranjiraga ni kumba na ombanite na komba muiritu munini tondu muthuri uyu ena kindu no muthuri uyu ugwati urio nirio ni muiritu uyu ni munene tondu muthuri uyu andu a Ngai aingira he muiritu uyu na itheru magikabana makabana muthuri akiruta mbia ciake nyingi muiritu agagikena agagikwo maundu megana na nyumba cia goro muthuri uyu ni undu wa kuherwo muno ni mutimia wake na ciana ni kumwetia na atimia magetia athuri ao muno ni mametie uhoti ucio riho na Ngai ni aheanite agitio muno Ngai nake ndateagira andu mauthi akigwa mahoya ma mutimia uyu na ciana muthuri uyu muthenya umwe nyumba yo komboreire muiritu uria to muiritu uria ti bata wa muthuri naguo ni mbia kiu Ngai athiri agikora kuri mundurume ungi uri kuu kuu nyumba yo muthuri uri wakirakara na kihinguka maitho ni undu wa mahoya mari ahoyagirwo ahinguka maitho akiona aturaga ahuthagirwo uru ta icembe ria kuhoya ni muhiki uyu koguo muthuri uyu athire o gwake na akihemuka rugano ruu na akimuka akigoca Ngai muno to muka ni ageretie muno niona Ngai ni nginya hari athuri a kanitha kuri andu ao kuri arata kuri andu aria marutaga na muthuri uyu wira no gukaritoha no ni undu wa gwitikia Ngai mena ciana ciake Ngai akimaikurukiria kirathimo kia ithe wao kurutwo iherithiria-ini ria bengo ya muiritu uyu no munyaka muthuri uyu matiagiciarite na mundu wa njoyo koguo
nĩ ahotire kwĩruta na njĩra ĩtarĩ na ũritũ nĩguo nake mũirĩtu ona mũthuri nĩ athiĩ na nĩ ona ngero ĩrĩa yekĩka nĩguo agĩgĩthiĩ kũrĩa gũthiagwo akĩmenya mũthuri ũyũ nawe nĩ tũkuonana angĩkorwo nĩ wandigana nyũmba ĩno ndihota kũrĩha na mũndũ ũyũ ona ndarehota kũrĩha to mũthuri ũyũ mĩaka nĩ agĩthiangĩte ndiahota kũrĩha na ikeno tũrakenaga na mbia irahanaga kũingĩha nĩ ciathira akĩmenya nawe ndũgũthiĩ ũguo wĩroreire nĩho athire agĩgĩka ũrĩa ekire arenda kũmuoha arenda kũmuoha kuohwo kũrĩa mũthuri ohirwo nĩ kũritũ na nĩ kũũru tondũ mũthuri ũyũ mĩeri 6 yathira mwega na agĩthiĩ kanitha na akĩanjia maũndũ ma mũndũ ũtarĩ na thĩna akoreirwo nĩ kĩũndũ ũtukũ akĩona tarĩ kĩoneki agĩcoka akĩona nĩ ta kĩroto tondũ onaga mũirĩtu ũrĩa akĩmwĩta etoro akonaga o mũirĩtu ũrĩa nĩ aramwĩta etoro na akamwĩta biũ rĩu mũthuri ũyũ oimaga ona nĩ aretwo akabũgũga meciria agathiĩ kĩoro athiĩ kĩoro agaikara kũu akanina ithaa tarĩ gima gũkũ kĩoro-inĩ arona nĩ mararia na mũndũ wa nja ũyũ agacoka akona nĩ mareka ciĩko nake arĩ kũu kĩoro thĩiniĩ koguo mũthuri ũyũ akiuma kĩoro aumaga athithinĩte mũno nĩ mũnogu mũno tondũ arutithĩtio wĩra mũritũ mũno hana wa ngoma nĩ roho ũrĩa wa mũndũ wa nja ũrĩa tondũ nĩ amũikĩirie na mũndũ wa nja ũyũ nĩ aramũgucia na nĩkĩo harĩa aramwĩta no rĩu tondũ aya nao nĩ mahoyaga mũthuri ũyũ akarigicwo ũrĩa mũndũ angĩgĩthiĩ ahingũre mũrango tondũ kĩroto-inĩ angĩthiĩ ahingũre mũrango nĩ kuga nĩ ahingũra maũndũ mau rĩu nĩ amahingũra koguo nĩ egũcoka no nĩ ũndũ wa Ngai akaga kuma na nja kũhingũra akarigicwo nĩ ũndũ wa mahoya mau mahoyagwo agathiĩ kĩoro rĩu kĩoro kũu nĩ kwa kwanangĩrwo nĩ maroho mau nĩ kũrutithio wĩra mũritũ mũno na rĩu nĩ kĩarekwo rĩu gũkũ kĩoro ciĩko iria manekana mũndũ wa nja ũyũ cia gũkomania hamwe nĩcio rĩu arekĩra kũu na arona arĩ nake hana mararia mũno na rĩu nĩ kĩroto-inĩ kana rĩu nĩ live rĩu nĩ aumire athiĩ kĩoro tondũ nĩ gwĩtwaretwo agokĩra okĩra agatiga mũka agathiĩ kĩoro nĩguo athiĩ kĩoro nenjaga koguo athiĩ kũrĩa aruta nguo ciothe to ndagũgĩkoma na nguo kũrĩ iria mũndũ agĩkomaga nacio agaciaũra mũthuri ũcio wĩra ũrĩa ekũrutithio kũu ũhana wa Jehanamu tondũ mũthuri ũcio nĩ gũthithina kũrutithio ibarũa ingĩ nditũ mũno na njũru mũno akiuma kũu athithinĩte anogete biũ nake ahamũka to nĩ acokire agĩkĩmenya mũthuri nĩ kĩekaga nĩ kũnyitana makahoya na mahoya Ngai akaigua no ũndũ ũyũ ũgakĩra nĩho rĩu mũthuri ũcio aranjaririe aranjĩra niĩ apostle thĩna ũyũ nĩ ũnditũhĩire na arakĩhe rĩu ũhoro ũcio ndaria tũrakĩhoya Ngai na mũthuri ũcio na tũrahoya Ngai na no tũrahoya rĩu mũthuri nĩ aranjĩra nĩ arahota gũkoma onokorwo nĩ arona agĩtwo no netwo ndarokĩra no arakoma na ndĩrakĩmwĩra tũkũhoya Ngai nginya gwĩtwo kũu gũkinye mũico ũrĩa agĩikie thari icio ciake cia maroho marĩa nĩgetha kĩhinya kĩu gĩtigĩrĩrwo nĩ gĩathira na nĩgetha mũthuri ũyũ akorwo atarĩ ngombo tondũ ũcio nĩ ũkombo mũritũ na nĩ ũkombo ũkĩrĩte wa iherithĩria rĩa bĩngũ koguo andũ a Ngai kwĩna mogwati maingĩ mũno na harĩ athuri nĩ memenyerere tondũ ũrathiĩ ũkambĩrĩria kaũndũ na itherũ no gagacoka gũkua ta mbathi gĩikaro gĩaku kĩega ũgatiga nĩ kĩanangĩka nginya ciana ciaku cia bata ciĩriri ũkagĩrwo gĩtĩo nginya itũra-inĩ nginya na kũrĩa kũngĩ
ugakoi muthuri roneka kihunguyo niguo na athuri memenyerere tondu ugwati ucio ni munene muno na ni aingi muno nginya mokaga iritu na atimia kunjira tuhoe ati tuoe muthuri wene matire nginya thoni matire oe muthuri wene na goka na hinya muingi muno na kagoka nginya na gicunje no na ni uhoro ucio ni ndirakimenya ni wa gukinjikia magerio-ini na ni ndingigitikira tondu uhoro ucio tiguo ndi muciari na ni njui uritu uria mundu ageragira na maithori maria mundu ageragira na ruo rwa ngoro koguo thiini wa maundu mau andu a Ngai athuri na atimia rekei tuhoe tondu kwina ugwati munene muno wa andu acio matarenda kuruta wira marenda kuiya athuri na makaiya atimia na maroho mau tondu ni maingihite muno makorete nginya anake anini maroho mau nginya anake aitu urakora ndarenda wira riu mwanake uyu arathie mathie kuria disco kana rwimbo mutimia mukuru biu kiheti onwo ni matawa maria mari kou akona hana manyanga kana kindu kiega muno ngari njeru riu mwanake uyu ona ni mundu muthaka muno uyu na mbia iriho na ni matawa mamuhenirie ni kiheti kia ngoma mwanake uyu akaingira mutego-ini aingira mutego-ini mwanake ucio gucoka kwiruta hau ni aciari marire aciari mone mathina magerio makona gutirahotekeka no ni ndirera aciari hoya na muke tuhoe hamwe cioho ici Ngai atuike wa guciohora no horo wa kuhoya ucio ni nguringagiriria muno na ndukanoge tondu mundu unogaga ni mahoya mundu ucio ri ahanaga ni akunyitite kindu agithie kurikia haria iguru akarekia tiga kurekia kirio nyitite nyita biu ni ukuhotana tondu Ngai ena hinya na andu a Ngai uhoro-ini wa wiki ino na wiki irathirire andu a mangorete ni aingi muno to nginya mwanake na ni mwanake muthaka muno mwega biu aciari ake nginya marigagwo ni ki gitumaga age kugurana na ni mwanake uri nginya wira na ndaragurana mwanake uyu ndanyua ndawa cia kurebia ndanyuaga bangi ndanyuaga njohi no gukariga mwanake uyu ri egukinya miaka 28 na ndari na uhoro na ni mundu nginya wina mbia ni arateithia aciari mageria kumwariria we akamera ni kugurana no matire na thiri ati mwanake uyu akoragwo gwake nyumba hagoka kiroho arutite o cukuru kiroho giki gikamukora kiamukora agekanya mwitagwo masturbation ageka masturbation yari gwake nyumba akiuma kou ndangenda kuona mundu wanja ona ndangiciria uhoro wake tondu ni ahingirie na ni arikirie rugendo koguo riu mwanake uyu akagia aciari muno nake akanyaririka akarigwo ni atia ingika roho uyu unyume na ni mangiri wira na ndina riri ona yetu ni manyendaga no ndimendaga tondu ndie no horo wao mwanake ucio andu a Ngai to Ngai ni mwega oka ni akeheire rugano runene muno na ruritu na marua nagerera ni undu wa masturbation iyo maritu muno nginya akarira ni kuona miaka iria atete na miaka iria anyaririkite ni undu wa roho ucio wa guturaga masturbataga utuku koguo kiundu kiu kia mukora no nginya atigirire ni arikia igongona riu we mwene koguo mundu akarutira Ngai cieho Ngai cieho cietagwo cia Mori magongona na Ngai cia Moabi cia hitukagiria ciana mwaki-ini koguo ciana iria ciake ikahitukirio mwaki-ini na niho iguaga mundu angiaga kwirira mehia ta mau ni iguaga muthenya wa muico ni gukaruga maciana nyingi muno ikiugaga we niwe watuciarire na ndwaturerire koguo
rohore wa ngai iria cia mori na mwambi niguo turacihoera itiga kukiria ciana ici mwaki-ini nigetha roho uyu wina mwanake uyu utuike wa guthira na nigetha mwanake uyu ukomba uthire ahote kugurana na muturire wake uhote guthie na mbere turakihoya nake na twahoya ngai ni mwega tondu ni aranjira kiundu kiu ni araigua gigithie gigithiraga thiini wake na aranjira ihoya riria turahoire na uria we mwene arahoya ni araigua ngai ni aramuhe breakthrough na kiundu kiu ngai ni egukinina na giguthira biu no horo wake wa kugurana na kugia mucii ni ugukorwo kioneka no yo ni roho ukoragwo kienda mundu ndakagie mucii koguo ni roho kari muno ukoragwo ukuoneire kunene nigetha ndukanagie mucii na ndukanagie ciana no ri no hoti ucio nikionaga nginya iritu aria maregaga kuhika mekaga lesbian icio mundu ucio ri ni roho umukaga mundu uria agakorwo roho uria ndungienda agie maciaro na nikio wonaga mundu tocio ni athiaga nginya miaka mingi muno atari agia mucii ona riri ringi akaga kugia mucii na kauga ni aiganeire no horo ucio akaukenera no mundu uyu ni roho muru uria wa ngai iria cia Moabi na Amoni maroho maria nimo mamukorete makumunyarira one muthomu akahurwo na nduma akaga kuona njira iria njagiriru koguo kwina maroho maingi muno ihinda riri na ni maroho maritu muno na maroho mayari urakora marakora nginya andu na guku cikaro-ini micini ugakoraga mwanake arathie gwa tatawe na mandiko ni moigaga ndukanaguurie tataguo nguo mwanake uyu ukakora aguuririe nginya tatawe nguo kiu ni kirumi na ni kirumi gikubuata njiaro muno agakwirira na agekwimenya tondu ru mwanake uyu ona no aciare ciana iria wiguaga cietagwo cia kiro gitune niguo na no aciare ciana iria wiguaga cierukara cia rume koguo maroho maya maratuma nginya kugie ciana niguo itari njagiriru na nikio rona kuri nginya ciana ihana ta igurukite ire nini mundu cio ndaremenya gutire ngero atangigera koguo mwana uyu ona akura ona no arenge nyina mutwe ndakwira mwana uyu ona no acine nyumba ona no acinire andu nyumba koguo mundu uyu gutire ngero atangigera tondu ena roho moru ugagikora maroho mau nginya mama wa mundu marathie makahenereria ciana iria irameta mama mundu ucio akananga mwana munini na akagia mwana riu mwana uyu akariga egwitwo na guku kana agwitwo na guku kana no waruruka ruriku akaga nginya ruruka koguo maroho mayari ni maingihite muno na ni maratindika andu muno na ni maroho moru to ni maroho maguka nginya guthukia micii ya andu na guthukia cikaro na kanitha to maundu mau ri kuri andu maroiga ni mega na makauga no mende nginya makorwo kanitha-ini ona makirutirwo magongona mohiki koguo maundu-ini mau ni makwendwo andu mahoe muno to ni maundu maingihite muno guku bururi-ini uyu witu na ni maundu maroneka mena miri koguo ihinda riri turi andu memenyerere muno na mahoe ngai muno tondu ru acio ni andu aria mangorete aingi na iritu na anake na athuri mundu akinjira ni oire muiritu wa tatawe uri ungi akanjira ni ndoire kazini na mundu ucio marageria kweheranira makaremwo hena roho wina hinya muingi muno koguo kwehanirira ni uhoro wa ihoya iritu igongona ria ihoya iritu riria riagiriru ria kweheria rurira ruru tondu rurira rungitura matuko maingi koguo andu ngai maroho mau to mari kuona ni maingi muno andu ni turere ciana na njira ya iria ya ngai na tucirere cietigirite ngai tondu ni kwagiriire uguo no cio ni uhoro
wagire rukuringiririo ciana to ni irake urega rekei tuciringiririe to ni ithu aciari ni tutige kunoga na tuhoe Ngai to ni ciana citu na ni twenda ruciaro rwacio rucio amen andu a Ngai uhoro ucio ni uri ukoretwo wiho ihinda-ini riu ria thikũ icio tukoretwo tutari hamwe na inyui niguo muthenya wa umuthi mundu gwitwo Simon niguo gwenda tuthome uhoro wi mandiko-ini niguo naguo uhoro ucio tuguthoma uri atumwo 27 atumwo 27 atumwo 27 okay tuthome kuma 20 kuma 41 nginya 44 atumwo nigetha tuigue ndumiriri ya Ngai ya muthenya wa umuthi tondu ni maundu maingi makorete andu na ni maundu maingi mararema andu atumwo 27 atumwo 27 twambiriria hau 41 tukinya hau 44 okay ikauga atiriri no riri marikabu ikigutha muthanga na ikihata muthia wa na mbere wayo ukihata na ukiruma biu naguo muthia wa na thutha ukiunikanga ni undu wa kuhurwo ni makumbi ma mai thigari ikibanga ciurage ohwo nigetha gutikagie ona umwe wao ungithambira ore okay no tondu munene ucio wa thigari igana rimwe niendaga kuhonokia muoyo wa Paulo agicigiria ciike uguo ciabangite agiathana ati andu aria mangiahotire guthambira maambe maruge mai-ini mathie thi nyumu okay na wandu acio angi makinye kuo menyitirire mbao kana icunji cia marikabu uguo niguo andu othe makinyire thi nyumu matari na uru amen amen thank you twaigua ciugo ci atumwo 27 niguo muhari wa 41 nginya 44 no uthio thome yothe niguo ni rugendo rwathietwo runene ni Paulo hindi iria ohetwo agitwarwo nigetha agacirithio niguo na merugendo-ini ni makinyire handu maria meri macemanitie koguo meri yao kana boti yakinya ho niguo ikihiurio ni mai mau niguo mwena umwe githie na thi no uyu ungi naguo giatukanga no ni atiriri niguo Paulo ni amerite meri ino ni gakinya niguo na ni gathira no hatire mundu ona umwe wao ona rucwiri rugatuika rwa kura okay na niho haha ati wewe yaha muthenya wa umuthi niguo ni ugukinya amen haria Ngai arendo ukinye amen ona kwagia kihuhukanio ta kiu kia merio ya Paulo niguo ati ni atukanga na kinya guthie nathi niguo na kwaga uri andu aya mekuma thiini wa meri to ni iria-ini niguo na ni macemanirio ma maria meri no ngoro ciao ikiaga guoya makikira hinya na ni wagire kwikira hinya worathikiriria undu-ini wothe wi thiini waguo murito amen makikira hinya makiuga ni meguthambira niguo aria mena uhoti ucio na magithambira niguo makiumira thi nyumu niguo na wari angi matari na uhoti ucio makihuthira njira ya kwinyitirira mbao icio makiumira thiini wa thi nyumu na gatagati-ini kau ri nigetha mathambire ri niguo athigari aria mari hori ni maugite ni mekuraga andu aya niguo nigetha matigatuike ni mora o mathie mone thina niguo no muthigari uyu mwe wari munene ri akiuga aca gutire mundu ukuragwo na ciugo icio ciaririo ni muthigari ucio tondu ni endete mundu gwitwo Paulo we nawe wi hau ni wendetwo ni Ngai maundu maya maroka nigetha makurage maundu maya maroka nigetha mathukie mucii waku wahoya Ngai ni egukuigua na maundu maya ni mekwaga hinya na ni ukwinyitirira mbao na ni ugutuhira na ni ukumira thi nyumu na umira thi nyumu
ni ukugia ihonokero wewe hau wina ciana urigagwo ni ati ugacieka tondu ithomete hamwe ta ithano na gutiri uri wira no ria wona wira ni ona wira mwaka umwe iri wira ugathira kana ona wira mwaka umwe iri akambiriria njohi akafutwo kana mwana uyu waku ni ahika miaka 4 agoka na ciana 2 na ndegucoka ringi oka gwaku akagia ingi 2 uhoro uyu ri ukwenda kuhoerwo Ngai o mbere nigetha riri roho uyu ukuranwo tene na wakuranwo ukorwo hinya waguo ni wathira andu a Ngai wewe hau uritwo ni hinya na uritwo ni hinya ni undu wa giikaro giaku tondu riri wina muthuri na ndaraguteithia itikira kuhoya Ngai uguo Paulo mahoete magaikara thikũ 14 matarite kindu na niho Ngai ahotire kumahonokia haria magikinya kuria hugururu-ini tondu wa kwihinga na kuhoya Ngai Ngai akimaigua makiota kwinyitira mbao na magitubira makiumira we nawe ri ona kuhoya ri akoragwo ari murigo ona ungihoya mweri umwe kana 2 wonaga ni uhoire muno no kona undu uri urenda Ngai eke ndareka ugathangania ukona ni ikarire koguo undu uri urahoyagira undu uri ugathie ihinda ringi rinene na niho ni twirutaga muno na mundu gwitwo Sara tondu Sara ri we mwene niwe werire Ibrahimu athie aciarie mwiritu wa wira onane nake haria tutoi kana ihinda ria Ngai ni riari ikinyu hari Sara no ko ndangiathire muno atagite mwana wa kirathimo no ni undu wa kuheana mwiritu wa wira uhoro uria ugatamburukio kunene niho njiraga andu mutimia uyu ri agiire mwana menopause hindi ya keri agite menopause hindi ya mbere na hindi ya keri hindi no ya keri niho ahotire kugia mwana wa kirathimo na wewe hau uhoete ona ndukinyite menopause ya mbere ya maundu ni mwaka umwe uhoete uhoete wiki 3 toni urahutirwo riu nginya urauga ni ukuoya kamba ucio ni urimu ni wanjitie kuga nginya gutire Ngai ucio ni urimu tigana naguo uhoete mieri 2 gutiri undu wikite andu a Ngai tondu riri Ngai ti manjikie kaga Ngai ni cia maringaga na Ngai ungimuhoya ndateaga mahoya maku ni amaigaga na mahoya mau nimo macokaga guguteithia toguo Paulo mateithirio ni mahoya mahoete ati meri igithuthikanga na ni ora meri ni nyamu nene na oni tunyamu tunini o makihonoka meri igithira we nawe ri tiga kunoga murata wa Mwathani tondu ri wira hoya Ngai mawira make ni maingi mari store yake ni ukuona wira mwega na ni ukukorwo wina gikeno na thayu ona we wi hau urona nduri wahika ni ukuhika store ya Ngai ina athuri ega muno hoya Ngai ni gukuhe muthuri mwega tiga guthi gucariria athuri aria maroka gukuraga magakugera ngero ona maguciarithia magacoka magakweherera hoya Ngai akuhe muthuri uria mwagiriru muthuri mugwaka giikaro na kigie riri no riu aingi maracario haria mundu akugwira ati mundu uyu ahumite ta nyoni aromba nginya rurio-ini aca tiga kuona tori mundu wa tuhu uri mundu wa bata muno no uri mundu wa Ngai uhetwo hinya muingi na riri muingi wi mwanake kana muiritu tiga kwiikia iundu-ini ati no getha tu woneke no waingira undu-ini ucio aca ye ihinda ria Ngai likoragwo ririega na nikio urona anake aitu hau tukugwetete marahikio ni atimia akuru marahikio to mundu uyu ni araga kuhoya Ngai one wira na hote gukorwo na giikaro na arenda kugera shortcut iria itangihotekeka koguo mundu wothe
ohwana hoya ngai kana hoyaga ngai ni hakoragwo ihinda riega ria ngai ria gutuma undu wagirire na nikio mundu gwitwo Paulo na andu ake ona macaririo njama ni thigari moragwo ngai ni aregire agikira muthigari uri ungi munene hinya na roho wa kugiria koguo nawe muico ucio urona ukinyite ngai ndagwitikira uthire ngai no egutumana na ngai ni agwika undu mweru na ni agutuma undu ucio uri urito-ini waguo utuike wa kwehera na guthira to ngai ndangikurekereria uthire agikuonaga wi muhoi wake koguo andu aria othe marathikiriria kiugo kia ngai tigai gwitikira mundu kuhoyaga kana ona kwambagiriria wira wambiriria wira na nduhoete ngai wira uyu ugathie ugathuthika ugathira ukaja ningi riu kuraumu ngai ningi hindi ingi ambaga wikirage ngai hau mbere tiga gwikiraga icoka ciaku ona nyumba uraka muthingi wayo ona yaku ya guikara ikaga uria twikaga kanitha kwamba kurathima ati handu hau hegutura kiugo kia ngai na hegutura hena githima ona gwaku mucie itikira nyumba iyo yaku ukahoera kana ikahoerwo nigetha hagie muthingi na muthingi ucio korwo uri mwega ati marohota mau turaigwa mathuri gutigana na atimia mandu gukoragwo ni maroho moru utuku muthingi ucio wina ngai maroho maria matingi gukora na nikio urona mundu nginya ni ekugura kindu ta buroti to ndahoire ngai amigura amitherithie na ngai amigura ugakora mundu ucio na ndegwaka andu aria angi me hau othe ni makire no we ndakite atigirwo tari gacigirira gakahana gatari mundu murume kana ona igakwama kana gaka ya kinya onete kiritwo rento nyamu yo gakwama hau ne gatura hau ni ukwendo ugikondo ukahoya ngai nigetha maroho mare marakumonita magathira hinya nigetha undu ucio wambiriria ukarika ta riu Simon mundu ni aguraga nginya ngari na mundu agura ngari ngari ino na ni mundu nginya mwithi ndangihota nginya guthie kothi ahote kumitwara agutura uguo atari atwara ngari akuagwo na ni mundu wina meciria mega koguo mundu uyu ngari ino yake ona kana kugie gathina utuku gwake no acaririe ndereba mau no maroho na no maroho magutuma mundu age miaramano na age njira njega ya thayu koguo matuko-ini maya turi mundu wothe urenda kurikia rugendo ta Paulo na andu ake 200 no nginya ukoragwo kihoya ngai muthingi-ini wondu wothe uri unaguo ona okorwo ni mwana waku wona wira muthingi wake abo muhoere ngai wira uyu ndagathie kuhutwo na wira uyu ndagatuike munyui wa njohi ipite mundu uyu atuike wa tuhu koguo andu aingi ni undu wa kwaga thiri yohoro wa kumenyana na ngai wega ni maragia matuhuhu maingi na yundu nyingi ikamakora magatura matebebaga rekei twitikire undu wothe witu tugekira ngai mbere undu wothe reke twikirage ngai mbere tutige gwikira icoka citu na tutige gwikira hinya witu na githomo tondu ni iratuma ture cieho ni njega no reke twikirage ngai mbere nigetha tukage uhotani no hotani ni urionekaga no hotani ni urituraga no hotani ni uri ukenagira na ni urionaga riri wa ngai koguo we umuthi wathikiriria uhoro ucio wa kiugo kiu kia Murungu ngai arotuma kigie maciaro ngoro-ini yaku na meciria-ini nigetha uture wonaga riri na hinya wa ngai ngai amurathime ngai amwike wega ni undu wa guthikiriria ciugo cia ngai na ituike maciaro thiini wanyu. God bless you. Asanti sana rathimo-ini ngai na ngai amwike wega. Thank you. Mahe namba ya thimu Apostle. Okay, thank you muno. Namba yakwa ya thimu ni 0706 874 216 0706 874
216 jitagwo Apostle Manoa ngoragwo kuria Nyeri na nikuo hunjagia na nitukona muthenya wa utungata muthenya wa keri na kuo guku Nairobi Ngai ni aheire giikaro ha Githurai kia 45 ungihurira muthenya wa Monday nitucemanagia na Ngai agituma gukigie njira yo horo ria tugukorwo twi hamwe Ngai amurathime na Ngai amwike wega na muturie thank you santi sana tuhoere turiki Apostle Ngai mwene na mwene riri we uturaga tene na tene amen atiriri kiugo giaku ni tawa ni twagikunura kuria gikuhumbikitwo ni irebe amen mwathi mwega we hutagia irema ikauma ndogo amen andu aya ri uromahutiria maundu maria mamaremete uria urwarite Ngai ri uromuhutia amen nigetha hote gucoka kuhona uria wina ciana iremete Ngai urocihutia amen muriithi mwega uria utari wira muriithi mwega uromuhe wira uria giikaro giake giikarite kiri kigigi gikanyaririka gigatuikanga Ngai urotuika wa gugicokia ni undu wa tha ciaku na nigetha ciana cia giikaro kiu muriithi mwega ona cio rocio ndukana maume thutha cikaro ciao ituike cia guthira atiriri mwathi mwega we uturaga tene na tene ithu aciarire twina ruo runene muriithi mwega turaciara ciana mundu arora na maitho Ngai ukamaka atiriri kimako kiu kiri ngoro-ini citu niwe twanengere nigetha ciana icire uhote gucireithia na wacireithia ri Ngai ni ikwagirira muriithi mwega baba we mwene hinya ni kuri nginya andu marararira baba ni undu wa kwaga gia kuria ona ciana ikariraga utuko baba ni kuhuta ndukamanine na ruhiu rwa ng'aragu Ngai mwega na Ngai mutugi we uturaga tene na tene we kihoti wa Jakobu riri wa kure ni turahoya ucoke nginya nyumba ciaku na nigetha kiugo giaku kiario gikagia maciaro to maciaro maria maroneka matuko maya no maciaro mainainu maciaro matarathie kunene tondu atiriri baba ni kurathario ku nyumba-ini ciaku ona ni kuratunyanwo atimia ona ni kurageranwo ngero ona ni kurekwo maundu ma tuhu maria matagiriire Ngai cokia riri thiini wa nyumba yaku na nigetha kiugo giaku baba kihote kugia maciaro maringainite na kwirira hamwe no guo muriithi mwega bururi witu ri turawiga moko-ini maku bururi uyu ri Ngai ni wotuhete na ni waheire maithe maitu na bururi uyu Ngai ni waku urathima rathima atongoria aitu Ngai mathane na mathane na uhoro wa ugi na ugi wa ma uria umite gicoka-ini giaku Ngai baba we uturaga tene na tene ni kuri mawaganu meru mokite maratuma mundu wa maigua na matu Ngai makararaka mawaganu mayari no magutuma kiugo giaku Ngai kiagithio riri tondu andu acio ni maroiga atiri ona ni mageire kunyitithanio thiini wa nyumba ciaku undu ucio Ngai ni turaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu atiriri mwathi mwega turi akuta mugunda wa mwene maundu ma matukorete magenire ni maratuma tucakae tuninire macakaya maya tuninire macakaya maya mwathi tuninire macakaya maya na nigetha bururi witu kanitha na micii itu Ngai icokie riri uria wari wa kiambiriria ari othe mena mathina ari othe arwaru aria manyaririkite ona aria mena mitandiuko Ngai uromaririkana ni aku uroigua no rohingia na tondu uri mwathiki baba we ni ndakuhoya thiini wa uhoro ucio ugukinyire uhana ubumba munungi wega uiguru uthamakaga na ni kwenda-ini gwaku Ngai na kwa muruguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen amen thank you God amen wow thank you muno Apostle Manoa okay Ngai akurathime muno ni undu wa ndeto icio waria amen wahutia maundu maingi muno maria mekuo amen na ndikuga nitukwerainio no roho wa Ngai ni atutongoragia amen na agagituteithia kwaria maundu maria andu marabatara kuigua niguo no tukiha tubangite kwaria undu fulani ukore ona tiguo twaria ni Ngai God bless you so much for that message amen na ukigene ihinda riega amen nawe mwiroreri wakinyita message ino mundu macio igwa Apostle akiaria horo wamo amen aiko hena undu hihi ukwitire hinya kana undu uraguthumbura
muhurire uyu ni mutungatiri mwega waigua gikwira uguo ti aria moka gukuhura kakara uyu nda gukuhura kakara ni mukuhoya nake na ni njui ni ukuona Ngai nguga Ngai wa muya murathime na mwike wega ni tumwendete muno mugie ni ihinda riega thank you muno.